Akiaria arĩ wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Nyeri, Whiteman nĩ ateteire wendi wa thirikari ya Kenya gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ũrĩa ũkoretwo na wagagu kwa ihinda iraya na nginyagia kũragwo kwa president gĩturwa-inĩ na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. Prime Minister Ariel Henry akĩremwo gũcoka kuo thutha wa kuma icera gũkũ bũrũri-inĩ na thutha gũtiga wĩra arĩ nja ya Haiti. Whiteman akiuga Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩũranĩire mĩhang'o-inĩ ya ũcokia wa thayũ ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Actually, Kenya was asked by the international community to see if they would lead what's called the multinational force to Haiti to try to stabilize Haiti. As you know, Haiti is a very troubled country. No kumana na ũrĩa wagagu wĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ ũcio na gũcũngĩrĩria bũrũri ũcio kwaga mũthingi o wothe, barothi ũyũ wa Amerika augĩte harĩ bata mĩhang'o ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio yambe ĩrũgamio na Kenya yambe ĩrũgamie ikinya rĩrĩ rĩa gũtũma maabitha a borithi 1,000 kuo nginya kũgĩe thirikari. Very complicated missions. This is not a UN peacekeeping mission. It is a different kind of mission. So the police need to be trained, fully vetted. The Department of Defense needs to set up the camp in Haiti where this police force will go. Augĩte wĩra wa gũcokia thayũ Haiti ti mũhũthũ kũrũmĩrĩra ihinda iraya rĩa mwanangĩko. There's obviously become increasing challenges in Haiti with the change of government, but there has been some progress in the next couple of days, and I know that the government will make sure that they feel comfortable going to Haiti. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ mbunge ya Congress ya bũrũri wake wa Amerika kiumia kĩmwe gĩthiru yaregire kũhetũkia kĩgĩna kĩa $40 mirioni cia gũteithĩrĩria maabitha arĩa marathiĩ gũcokia thayũ Haiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.